Giteo kinene jatukiria ngoroge kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV mohoro-ini maitu ma hwaini muthenya wa umuthi ngakihoka ati thiko yaku ni agitidia oro wega tumana haha nawe mathaini ma miaraho na toria gukorio ndagikwira ati ona sherekea kwihanda mathaa ma hwaini Toko tugitungana oro ringi ndagikara gitigi kini gugumenyithia bururi wa gitindo kigarira ngurehera ripoti kuma county itiganite guku bururi-ini wa Kenya nginya ripoti kuma nja wa bururi tukoroke gukinya ripoti cia mathako ni maingi maria andiki aitu a mohoro magituharirie no mbere ndata batomukira matemo ma mohoro Mamwe maria tukuhaririire ni ati ruhonge rwa uthuthuria na ungumania rwa EACC kuga muhuri maabitha a ngathĩ itiganĩte aria mari wĩra na maratathi ma maigĩrĩra majaji 20 a igoti nene kwehĩtithio thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi nake minista Nyafara Ndundu ya maminista Musalia Mudavadi kwenda barothi ya bũrũri kũhũra kura ũtongoria wa thirikari kũrĩ mabũrũri ma nanja na tũgagĩtĩka mũno makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ mohoro-inĩ maya maitũ ririkana atĩ tũramemerekia mohoro maya maitũ ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora kwa @Muthingi TV waikũrũka kũrĩa mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na nĩ hingo ciothe ngĩikara gĩtĩki kĩa ũmemerekia njĩtĩkaga wairimu wa Kĩmani. Haya na tukiambĩrĩria na ripoti itu ya mbere nĩ ripoti ĩgiĩ kwamũrwo kwa majaji 20 na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ arokire gũkorwo akĩamũra majaji 20 thingira-inĩ wa iregi gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa William Ruto agĩtongoria igongona rĩrĩ nĩaugĩte muoroto wake mũnene nĩ kuona igoti rĩa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgũtungatĩra a Kenya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩtũhingũra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arutĩte ciĩranĩro harĩ gũteithĩrĩria igoti nĩguo kũmũhotithia kũrutĩra wĩra a Kenya arĩtie o rĩrĩa agũkinyĩte kĩgomano-inĩ gĩa kwamũra majaji 20 arĩa megũkorwo makĩrutĩra wĩra igoti nene rĩa bũrũri arĩ thingira-inĩ wa iregi. And the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence and integrity within na nĩguo kũhotithia igoti kũruta wĩra na njĩra ĩna waragania Ruto nĩ augĩte nĩ makuongerera sector ĩyo kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmateithĩrĩria harĩ kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. To the enhancement of the judiciary's capacity to deliver justice in every part of Kenya, especially through support for infrastructure and other development requirements of our judiciary. To support these efforts, we have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Ona gũkĩrĩ ũguo Ruto nĩ onanirie kwĩganĩra gwake harĩ kwambĩrĩria magoti ma gĩkĩro gĩa thĩ marĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria Akenya harĩ kuona kĩhoto gwa kahinda karĩa gabatarainie. I am happy that the establishment of small claims courts across the country has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases. Oho nĩ onanĩtie bata wa ũnyitanĩri honge-inĩ tatu cia thirikari arĩ nĩ ũtongoria mbunge hamwe na watho nĩguo kũrutĩra Akenya wĩra makĩria arĩa marĩ gĩkĩro gĩa thĩ. Independent judiciary, an effective executive, a progressive legislature, an open civil society, and a vigilant media are not mutually exclusive. Instead, they share a mandate to serve the people and should facilitate each other's efforts. Makĩria ma ũguo Ruto nĩ ahoete majaji acio erũ makorwo makĩrutĩra bũrũri wĩra maregane na ungumania na monanie ciĩranĩro ciao kũrĩ a Kenya. Your devotion to these mandates and undertakings and your commitment to diligently serve the people of Kenya and to do justice to them without fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice,
or any political, religious. Handini Hambuthigi TV, Gepo Kingori, Wagatudu. Nake minister nyafara dunia mama minister niwe Musalia Mudavadi muthenya wa muthenya reketie koba kiaranikia dege kure ni frodi wa Uganda kore Mudavadi oretie are magikoro magitumo tabaro bisho kufrodi wa Kenya kukuro makedia sera sia dirikari ya Kenya kwanza hari kukuro make tigirate dirikari ya William Ruto ni akoro ekiga na dugu makiria na mafrodi manager. On behalf of the government of Uganda, and on my own behalf, I would like to take this opportunity, Your Excellency, to warmly welcome you and your esteemed delegation from the Republic of Kenya to the Republic of Uganda. Most welcome indeed, Your Excellency. It is my pleasure to be with you at this official opening of the second session of the Kenya-Uganda Joint Ministerial Commission. I wish at the onset to extend my sincere appreciation to the government of the Republic of Uganda for hosting the JMC, which remains a vital and pragmatic mechanism for broadening the bilateral relations between our two sisterly countries. Haya nagukirumirira mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere wa maafitha a thirikari clinical officers kajoya magavana muthenya wa muthenya mbere miario kuria makigire giathi na amwe arugamiriri a kiama giki kia Kenya Union of Clinical Officers kigomana kiria gitanonekana guciara maciaro hari miario ino kuona ate madagitari murakoro makendithiriria thirikari na kajoya maminista kumahigiria wedo hari uria mandikanire hari mwaka wa 2021 medetire maria maragitigira o afitha wa dagitari kana clinical officer nyakro akiongererwo shilingi 15,000 hari mushahara wake. Kajoya magavana ni aberiria miario na gikundi kia maafitha amarigitari kia Kenya Union of Clinical Officers mena muoroto wa kwerereria maundu maria macungireirie mugomo uria maugite notithine yao ya gitumi kia mugomo na nigetha mahote kurugamia mugomo ucio. Justifies the means. Your Excellencies, in Royal Sub-County hospitals we speak now, there is a BSc clinic officer who is employed there and is earning 18,000 per month. There is another one in the same county earning 35,000. There is another one under UHC earning 50,000. There is another one in full pay. And in Kajiado County, my treasurer for the county contracted a multi-drug resistant TB at work. He had to be admitted in Nairobi Women's Hospital. And we had to contribute because Kajiado County does not have a comprehensive cover to cover him. So these are the pain points and these are the burdens we carry on our shoulders. That is why sometimes when you see us, sometimes we really get angry because we feel that you are not feeling you're not feeling our pain, and yet our people are really suffering down there. Maundu maria mothe macungiririe mugomo ucio ni marĩrĩirie mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũhanĩkire Westlands ofici-inĩ nene cia Kajoya magavana kuria maafitha aya mathing'ĩrĩirie gũtĩo kwa watho wa CBA ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2021 ũrĩa ugĩte atĩ maafitha aya maheo allowance ya mũigana wa 15,000. Governor Muthomi, the CBA is on the table. Because we have been negotiating, we have negotiated 80%. What is remaining is about 80%. It's not actually something that can even take us more than 2 weeks. We have to sit and negotiate it with good will. Ona kuri owo
Kajoya magavana yugirete maundu maya makoniye mbeca no marĩrĩirio nĩ thirikari ya bũrũri Erika. Cognizant of the fact that health is involved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. Therefore, in our discussion today, just to assist my chair for labor, let us isolate the issues that have to do with the county government, COG. Don't take us to the route where we have to handle issues that the CS Health and the ministry should be handling. Again, the cake is usually from the top towards the bottom. Geri Fotera Muthengi TV Jetago Wagari Wajuguna. Tere mashukuru maragithii na mbere gucokereria haria icigo itiganite guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Thukuru wa Congo Kiambu muthenya wa muthenya wagire kuhingũrwo ta merirĩria mamwe arutwo na arimũ kuona atĩ thukuru ũcio nĩ ũmwe wa ũrĩa ũragomeirwo nĩ mĩiyũro ya mbura gũkũ arutwo makĩrwo magĩe na wetereri makĩria rĩrĩ thirikari ĩrageria kũmenyera njĩra. Nareri madhukuru mathite na mbere na kuhingũrwo guothe bũrũri-inĩ. Rĩu thukuru wa Congo Primary na ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu arutwo matigũcokereria ta ũrĩa mabatiĩ kuona rĩingĩrĩro rĩa thukuru ũyũ nĩ igũmĩrwo nĩ mĩiyũro. Akĩaria MCA wa mwena ũyũ nĩwe Lawrence Mwaura nĩaugĩte atĩ naguo thukuru wa ICK Kamiti Ama na ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na thukuru wa Congo Primary nĩ mũgũmĩre nĩ mĩiyũro ĩrĩa ĩthũkangĩtie cioro na ũguo arutwo a Congo Primary matingĩthomerio thukuru-inĩ ũyũ. Our schools have been having issues, especially toilets breaking down, and through our CDF, we have sat down with my committee and also the national CDF committee, whereby we shall be looking into the issue of the toilets that have sunk, so that we can undertake repairs, and that is under the emergency fund that we have at CDF. There are a few issues here and there of flooding that has happened. Congo Primary here in Kiambu constituency, they are having issues of flooding, and the students are going to be studying from a school called Anima, Kamiti Anima. But I think in the next few days we shall handle the problem, and people will be able to go back to Congo Primary. We've been told that in the next 1 month, the rains are not yet over. It's very, very important when you are living in the lowlands. Please move to the higher ground. Na akiaria na andĩki a mohoro mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ nĩwe Priscilla Wanjiru nĩaugĩte thengia wa kũgeria gũthondeka njĩra cia gũte maĩ nĩ maremetwo na gũkũrĩ thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ. I am teacher Priscilla from Congo ECD. Our school is very flooded. We have 2 dams. Today 3 government officials have come. Our MCA, Mr. Muro, is just here with me. They have assessed the situation. The school is unpassable. The children are not safe to go there because there can be hippopotamus in those dams. So I ask anyone who is responsible, who is able to come and maybe assist us and put away that water so that our school can be, the children can be able to access the school. The pupils now cannot go there. It is not in good state. It is just a kilometer to the dam, the both dams. So I think it's not safe for the children to go in school unless maybe something is done. The water to be decided where to go. Maybe it joins the Kio River, the Tatu River downward, so that maybe the dams can be cleared and then the children can come back to school. The condition now we are in. Nene wa thukuru ũyũ nĩwe Priscilla Wanjiru nĩaugĩte thengia wa kũgeria gũthondeka njĩra cia gũte maĩ nĩ maremetwo na ũguo kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ. Aciari nĩ morĩtie thirikari gwĩka na mĩtũkĩ nĩguo kweheria maĩ macio na nĩguo kũhe arutwo kamweke ga gũcokereria mathukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba. Nayo mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa anake wa Karia nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa aciari a anake acio gũkorwo makĩrũrũngana na gũtetia itua rĩa TSC rĩa gũthamia mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nginya kaunti-inĩ ya Embu.
Nĩ aciari thukuru-inĩ wa Karia ũrĩa wĩ gĩcigo mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ makĩrũrũngana kũregana na itua rĩa TSC rĩa gũthamia mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Aciari ao maugĩte atĩ mũrutani ũyũ mũnene akoretwo arehete mogarũrũku manene thukuru-inĩ ũyũ na kwoguo guoya wao nĩ kwaga gũkanakinyanĩrio kwa mogarũrũku maya. Tũtigũka kũreterwo mũkora kana reject tũkĩmenyaga atĩ nĩ reject tũrareterwo. Mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa AIC Diocese ya Kirinyaga Joseph Kibuchwa oro hamwe na board member ya aciari maugĩte matinakuruhanio harĩ ũcenjia wa mũrutani ũyũ mũnene na kwoguo makauga ũguo nĩ mũgarũ. Cukuru wa Karia nĩ tũĩ kwĩna stalemate nĩ tondũ TSC ĩraretire mwarimũ gũtee na consultation njega. Na tũngiuga no wega gwĩka consultation, sponsor tuge consulted. Augĩte yagĩrĩirwo ya gũtabania mogarũrũku o mothe gũkũ akĩregana na itua rĩrĩ. Na tũngiuga siasa nĩ ithengio thĩinĩ wa transfer cia principles. Reke twĩke transfer cia principles na mũtaratara mwega. Na nĩ tũrarĩ na mwarimũ mwega mũno aretagwo Mr. Njero. Since akuje Karia Secondary it has improved. Wamepeleka last year watoto 6 university. Marũa-inĩ marĩa mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gĩchoki wa Gĩtarĩ andĩkĩire TSC augĩte atĩ he bata honge ciothe gũkuruhanio rĩrĩa mogarũrũku ta maya matabanio. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Aya na riboti ya sekta ya gĩthomo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kamwe kĩgagũikĩria ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ maingĩ. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Nĩtwagĩcokereria ikĩreka-inĩ ritũ rĩa kerĩ kana mohoro maya maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wa thĩ mũno Facebook gũtũkoragwo @Mũthingi TV. Aya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ borithi mwena wa Narok nĩmarĩkĩtie gũikia ngono makĩria ma andũ 40 nyũmba-inĩ ya Nyati gũkũ nĩ hakuhĩ na Kadas gũkũ nĩ kaunti ya Narok. Mũgurũrio-inĩ wa gũcaria no wakorirwo akĩũraga mũthuri wa mĩaka 60 ũrĩa wakorirwo oragĩtwo.
Mwena wa Narok andũ makĩria ma 40 nĩmaikĩtio ngono hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na ekinaĩ arĩa marekũĩrwo kũraga mũndũrũme wa mĩaka 60 ũrĩa akorirwo oragĩtwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Ekũĩrwo aya aikirio ngono marĩ nyũmba-inĩ ya Nyati, nyũmba ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ atumia arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ. Mwendo wa saa 1 asubuhi tuliweza kupata habari ya kwamba kuna mwili ilikuwa imeonekana sehemu moja ya hapa town inaitwa Kandas, na wakati wa officers walienda pale, kwa hakika waliweza kupata kuna mwili wa mtu wa takriban miaka 60 kuelekea 70 ambaye kufikia wakati huu bado hatujamjua vizuri, lakini tunaendelea kufuatilia tuweze kujua yeye ni nani. Kũringana na OCPD wa mwena wa Narok John Momanyi augĩte atĩ mũndũrũme ũyũ akorirwo akuĩte arekwĩrwo auma nyũmba-inĩ ĩno na mũtumia, kũrĩa andũ arĩa othe mauma nyũmba-inĩ ĩno othe mauma arebi. Oho OCPD augĩte atĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Sehemu moja ya burudani ambapo iko na watu ambao ukiwaangalia pengine tabia zao si mzuri. Kuna hao wasichana ambao wakati mwingine wanajiuza walikuwa pale, na tumeweza kukamata kadhaa zaidi ya watu 40 ambao tumeweka katika seli zetu ili waweze kutusaidia katika uchunguzi. Pengine kuna wale ambao wanaweza kuwa wameona ni kipi ambacho kilitokea. OCPD nĩikĩtĩrĩtana kũrĩ aikari a Narok gũkorwo makĩhũra riboti na kũmenyithia maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa marekũĩra ciĩko cia njũragano. Kũringana na Momanyi, aikari magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania wĩra na honge ciothe cia ũgitĩri nĩguo gũkũmithia ciĩko cia njũragano. Hili linapotokea ni kila ambacho ninaomba wananchi wetu watukufu watupatie habari ambayo itatusaidia katika uchunguzi wetu. Na zaidi ya hayo, kukitokea jambo kama hili, wasikuwe na haraka kuanza kulaumiana ama kulaumu serikali, vyombo vya usalama. Kilicho cha muhimu ni kutupatia habari na watupatie nafasi tuweze kufanya uchunguzi. Ripotera Muthingi TV, Geto Wambui wa Mugo. Nake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda Mohamed Malum ũrĩa ũkũrũgamĩrĩirwo nĩ Minister wa mĩgũnda Nixon Korir nĩakinyĩtie kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda nĩguo kũhũngwo mahũri ũhoro wĩgiĩ na gũcerithĩrio kwa mĩtaratara ya gũtigĩra rekondi cia mĩgũnda nĩciaigwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Mwena-inĩ wake Mohamed Malum nĩeteteire na kuga atĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ harĩ ministry ino ya mĩgũnda nĩkuo kũcũngĩrĩirie kwaga gwa gũkorwo gũkĩgathĩkwo mĩtaratara ino mĩerũ. Last meeting, Madam Secretary, we were told by the PS and the CS that you are all over the country. Actually, you are all over. You are doing Isiolo, you are doing in Mombasa, you are doing so many places. But I think the impression we are getting is that you're not able to do much. And why don't you focus? Why do you want to, do partial, implementation of this program instead of focusing on a few? I've seen a reduction of close to 245 million on the digitization of land records and processes, and a reduction of 5 number of land offices to be digitized. Does it mean the five offices, we have a difference of 245 million? Was it equivalent in relation to 5 offices that you have subtracted from digitization? The question that we are raising, our chair will have to answer some of them when he's pitching for you before the budget committee. So we need to be very, very careful that there is a flow. We asked for more money, that more money was given, and now there is a reduction. He went to Muranga and Isiolo, Honorable Chair, and there were challenges,
But as we visited those areas, we were able to fix the challenges that were keeping us not to progress in terms of digitization. So we are in Isiolo. Muranga is going live anytime. Chair, on behalf of our peers, I just came back from Mombasa to set the infrastructure, the logistics, to make sure that Mombasa is also given consideration in terms of digitization. We also have targets in Lamu, Tana River, among other areas. Joseph Lelmengit, Member of Parliament for No aikari a mutitu wa Embobut goko ni county ya Elgeyo Marakwet ni makoleto makiuria thirikari yethe kihonia kuona ati maafitha a mutitu ni Kenya Forest Service makoretwo mashinira nyumba ciao eta njira ya kumathamia mutituni ucio na kuria aikari a maiketerete na kuria thirikari ya county ino kuona ati ni kuria njira ingihuthirwo handu ha gukorwo mashinira nyumba ciao. Abusetu amekuwa wakiishi Embu tangu chati, na baada ya mwaka 80 tukaanza kuchomewa manyumba, na kila baada ya nyumba kuchomewa watu wanaingia kwa msitu, na baada ya muda kidogo wanakurudi tena wanakuja wanachenga. So imekuwa tu cycle ya eviction ya kwamba nyumba inachomwa, watu wanaendelea kuchenga, msitu inatetemea kuharibika. Sengwet tuko na ambaye kenye tunaita community governance structures and bylaws ambaye inahusiana na mambo ya uhifadhi wa mazingira. Na katika hiyo bylaws yetu iko clear ya kwamba watu wetu wanataka uishi ndani ya clade. Na hata kwa zile barua ambayo tumekuwa tukiandika serikali tumesema kuja tushirikiane wote pamoja tuhakikishe wale ambao kama kuna watu ambao wanaishi ndani ya msitu na ni kama Sengweri watolewa kuje kwa clade. Hiyo ndio msimamo ya jamii. Lakini sasa serikali ndio wanaleta shida. Wanakuja kuchoma watu ambao wako ndani ya kwa clade. Sasa inabidi sasa watu waende wajifiche kule kwa msitu ndani. Na tunasema serikali kujeni tukae chini wote pamoja tuhakikishe watu wetu Sengweri ambao labda wameingia ndani wamejificha kule ndani ya msitu wakuje kwa clade. Kwanza serikali ndio ilichangia hata hii msitu iishie, kwa sababu wakati wanakuja choma watu wanaenda kuvieka msitu kuchengea manyumba. So serikali ndio wamechangia 80% ya hiyo msitu kuisha. Nikakuja nikachoma nyumba, nguo ya watoto kuisha, kila kitu si hata leo hakuna kitu huko. Sasa akasema, nikakumbuka labda serikali sisi watu wa Kenya au watu wa Uganda. Kama watu wa Uganda na balaga sisi Uganda. Namo mathomo mathukuru-inĩ ma junior secondary ni mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtharara thutha wa arutani kuma kaunti ya Isiolo kũiga mĩario thĩ na gũkorwo makĩrũrũngana gũkũ makĩenda thirikari gũka hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo na gũkorwo makĩmathikĩrĩria na kũrĩa arutani aya a JSS marenda kuongererwo kwa kĩgĩna kĩa mĩcara yao. Meleta hapa kwa TSC. TSC they must obey the court order yenye ilifanywa na Employment Labor Relations Court. Hiyo ndio imetuleta hapa na wakati walienda kwa appeal bado wameshindwa case. Sisi tunataka wa employ the intern teachers permanent and pensionable. This is easy request. Ini kitu ile iko pale and they must obey the court order. Failure to that, sisi tutakusanya hapa tena tukuja hapa to apply contempt of the court. Ndio Nancy Macharia aende ashikwe adharani mchana. And the contempt of the court ni milioni 10. Kwa hivyo sisi tunangoja, tumempatia just 2 days. Because hii kesi ilikuja wamepeleka kwa appeal wameshindwa. Mchana na kesho kutwa mpaka wakati tutahakikisha these people get the permanent and the pensionable terms. SS teacher in Isiolo County, which is a hardship area, which is the environment is not even conducive for us,
and we are requesting the government through the TSC to pay as well. You cannot imagine, we are demanding our rights. You know our rights? The court has already said that internship is illegal, and in this internship, this is the second year, because we were like, let us wait until we complete 1 year and then we be confirmed. We completed 1 year and yet there is no confirmation. So we are, in short, we are tired. We want to be confirmed. Failure to that, we are not going back to school. We cannot go all the way to Marti or Galbatula or Oldonyiro to earn 17,000. It's better even to do side hustle and you get that money. JSS wanatumia vibaya. Tuliingia internship tukaambiwa ni ya mwaka moja, ikaongezewa na bando hao walimu ambao inaongezewa wanapata 17,000, ambayo hata kununua chakula yenyewe ni shinda. Wengine tunaingia distance ndefu sana kwa areas ambazo tunafunza, tunatumia transport na vitu mingi zile ambazo tunahitaji kama wale wengine, lakini sisi ndio wale ambao tunalipwa ile pesa ndogo kabisa. So tunaomba serikali na TSC watutoe hii mzigo ambayo walituweka, kwa sababu sisi kama walimu wa JSS tumeshindwa nayo. Haya, nao athorimi a mirimu ya mahiũ nĩ makoretwo makĩanĩrĩra mbura nene gũkorwo ĩkiura rĩu, tũtambi nĩ tũgũkorwo tũkĩongerereka makĩria, kuona atĩ nĩtũrakoretwo tũgĩciarithĩrio nĩ matumbĩ marĩa marareketio rĩu. Athorimi aya nĩ maikĩtie tana kũrĩ arĩmi othe hamwe na anyiti itemi harĩ sekta ya ũrĩmi gũkorwo magĩteithĩrĩria arĩmi aya kũgitĩra imwe cia nyamũ yao na mahiũ mao kumana gwĩ tũtambi tũtũ. Have some funding, do some money for terms of maybe to be specific with the flooding, the ongoing flooding that is ravaging the country and is wreaking havoc in most parts of the country. In fact, like 70% of the entire nation has actually been affected by flooding. And when we have flooding, there are potential other epidemics like disease outbreak, because with increase in flooding, then it means that there's going to be a favorable ground for vector-borne diseases. I just want to tell people that to be very cautious at this time when there is a lot of rain. When there is a lot of rain, we usually expect diseases that like Rift Valley fever. And this disease is zoonotic. It means that it can move from animals to humans. And the main way of transmission is through either direct or indirect contacts with the animal products. Rift Valley fever huu pia inatoka katika wanyama wa misitu kupitia wadudu na inaweza ambukiza binadamu, na ni ugonjwa pia ambayo tunasema sio ya kuchezea pia. Haya, na ripoti iyo niyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mweke kangĩ ga gũikĩria ndũgathi hara nĩ tũracokereria. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku alitafarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na werutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikio tukaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Tunathekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo.
Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Nitwagicokereria na thutha wa andu makiria ma 25 gukorwo magikwa ni miyuro ya mbura ire iragithiaga na mbere bururi-ini. Riu mbeu njithi kuma icigo itiganite ni makorirwo makiambika mitaratara ya uhandi wa miti makiria kaunti-ini ya Bungoma na kuria makiumiritie na njira nene iri ta njira imwe ya guthaitira maria maturigiceirie ta njira imwe ya kurwa na ugaruruku wa riera. We are here in Mount Elgon to restore the ecosystem of Mount Elgon. We will be doing 200,000 trees. The reason as to why we are here is because of the effects of climate change, and it's affecting all of us, both the youth and the older people. But as the youth, we have taken the initiative to come and take care of the environment because we need it. Apart from just planting trees, we also work hand in hand with other stakeholders, the community, the government, non-governmental organization and private institutions, so that everyone takes ownership of these resources. It does not only belong to people who plant them or people who stay there. It's a collective action. So like here you can see we're planting exotic trees, and once we live here, the community who are living here are going to take care of these trees. So they are being allocated portions where they cultivate their crops, and in doing so they are still taking care of these trees. The people of forestry. Now Masinde Muliro University has been given a target. For example, this financial year we are supposed to plant 28,400 seedlings. Now I think by the end of this session here we would have crossed the 28,000 mark, but that's not enough. Recently we were told that we have been allocated 100 acres, not 100,000, 100 acres of land in this area here. Imwe kwa imwe riu tukorwo tukiingira kuria iharo-ini citu na kuria tukwambiria na riboti igi mathomo ma manyabara na kuria hari thiku ya 10 manyabara 20 ni mareketie mathomo mao maria megumateithiriria hari ukuria wa taranda na gutua matua woka ciĩgiĩ mathako na progress. It's a learning process. Sasa nyinyi leo mmetoka hapa, itani benefit sana juu hapa nimepata knowledge. At first nilikuwa tu na ile knowledge yangu nilikuwa najua nikicheza, but kucheza na kucoach nimekuja kuona ni two different things. Kudeal na youths ni kitu nimekuwa na passion nayo, na pia nimekuwa nikiona maybe saa nyingine unapata teams, unapata watu wanasainiwa wakiwa teams, but unapata technically hawako vizuri. So I think tukianza hiyo foundation, ikianza mapema, by the time mtu anafika 17-18 years atakuwa ina better knowledge of understand passing, more of understanding your game. Mi nilichagua kufanya hii course kwa sababu nimekuwa nikicoach for like two years, but nilikuwa na coach tu out of experience ile ya mimi nilikuwa mchezaji, so na coach tu vile vitu nilipata nikiwa nacheza, but nimekam kurealize, so kitu nilifanya niweze kwenda kwa hii coaching course nilikuwa nataka nijue sasa structures za coaching na knowledge ya coaching niweze kupata, so that hata sasa ile na coach
from a point of knowledge, si a point of experience. Sababu si kila mtu akona experience ya kucheza anaweza coach. So going forward, nadhani hii knowledge nimepata. It has been a 10-day coaching course, CAFD license, na imekuwa very successful. Tumekuwa na different facilitators, tumekuwa na part ya referee, kuna part ya sports science, kuna part ya coaching, na hizi vitu zote ukiwa unacheza vile utazielewa ni tofauti na vile unafaa kuzitumia kwa coaching. So nadhani imekuwa very good training course, na nadhani ile knowledge nimepata going forward, najua sasa vile nita handle team yangu, vile nita prepare, vile nita improve kama kuna challenges, kwa sababu niko na knowledge sasa, najua kitu nafanya. Hiyo ndio key. Na kuprogress. It's a learning process. Sasa nyinyi leo mmetoka hapa. Haya, rutugire hari ripoti ege Betekasha Geretha na kuria Betekasha English Premier League neitanyitwo kunyita thinga kuria maundu megukoro makihana githemba ta giki. Timu ya Manchester City megukoro magitungana na timu ya Tottenham. Haya, na ripoti iyo ya mathako niyo egukoro igitutirihira mohoro maito hwaini wa umuthi. Jokirie ngatho we wagitikira gutwana ithuku maria tambiririe mohoro maya maito nginyagia riu ngagicokeria ngatho aria othe twakinyitana nao aria magikoro magituma ndumiriri ciao kuria mwena wa Facebook ona nginyagia mwena wa YouTube. Jokirie ngatho aria twagikoro tukinyitanira nao woko mwena wa studio aria magitigira ati mohoro maya maito ni makoro magigukina na njira iria ifashiririkite. Mabirene producer kwa mundu gwitwa wa boy wa Joe Paris niwe uma director wakwa kuria mwena wa transmission tumana mundu ogwitwa wa thekani higo ciothe njitikaga wa elimu wa Kimani agakwendithiria utuku mwega. Ceceni ya Muthingi TV nĩ ĩrakweka mweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku hatarĩ marĩhi o mothe. Itangatho rĩrĩ rĩmemerekagio o thutha wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Aranĩria na rũhonge rwitũ rwa wendia kũgerera email ya sales@lookuptv.co.ke kana kugerera namba itũ nĩyo 077572 nao endwa aitũ maroma makwega kuraga. It's
This year, it's bigger, it's better, it's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde Mega Cash ya 200 million. Isitoshe, kuna Mega Bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Mudhingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu-rĩ no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxi. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Waigua biringi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki, mĩthako, nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaigi, gwĩthambĩra, mahenya, cricket, hockey, gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Muthingi TV
tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu getha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Ne weekend ikiambiriria Ugukwa Muthingi TV mwane kuritoaga athena magatuhatereria gakurehera tabarira njega ya ni rwimbo #gospel reggae friday tugakena tuguthakira rwimbo hamwe nani MC Hebjemo. Yes, wake igwo kamenya ati nitũigire kwa Muthingi TV o muthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na mutukania wako wa DJ Kingston gagĩkũrithia mũgithio na nyimbo mwaki nyimbo mwendete request cianyu ciothe gagĩkorwo ngĩcithaka. Muthingi TV kihumo gĩa gũtherema ikurehagira tabarĩra mwaki kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Friday aria tutigagirira we no wagĩa na mwĩhoko no kĩrĩkanĩro kĩrĩa ambararie hingo cia